Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Airocio kirugama hanini. Tuweze kusimama juu kidogo. Amen. Taraiti ithatu mbere yaku occupy icio cie mbere yaku. Ithatu tu. 1 2 3 uthi ikare hau thi. Amen, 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 amen. God bless you. God bless you. God bless you. Wanalika, God bless you. God bless you. Amen, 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 amen. Kisha tuweze kuketi chini. Na Mungu atatubariki. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii njema ambayo ametupatia tunapotamatisha mwaka huu wa 2020. Bwana Yesu asifiwe. Tukiuka kurekereria mwaka wa 2020 twina itumishi yothe. We have all the reasons to tell God thank you for being together with us. Ngai agakumenyerera na ndiye akamenyerera na tukona kirikiriro kia mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Sio jambo la kawaida. Ukweli ni kwamba tuna sababu za kumwambia Mungu ni asanti. Bwana Yesu asifiwe. Katika yale mawimbi ambayo yamekuwa ya ugonjwa wa corona, Mungu amekuhifadhi na ndukire wako mathibitari ni tondu wa corona na Ngai ni akumenyereire. Bwana Yesu asifiwe. Uguo twina reasons ciothe cia kwira Ngai ni thengio as we come to the end of this year. Kana riria turona mwisho wa mwaka uyu. Bwana Yesu asifiwe. Uguo ni wega gutia na kuambararia Ngai ona wigwa kumucie kiria undu uria wothe ureka. Ni vema kumwambia Mungu ni asanti. Ni vema kumwambia Mungu ni wega ni hau unginyetie nie na ciana ciakwa na muturire waku na andu anyu Ngai ni akugiteire na agagwika wega. Bwana Yesu asifiwe. Muthenya wa Sunday aria matakinyite Bible study twaloraga possessing the gates of your enemies na nitwakionire the destinies are exchanged kana destiny icenjagirio gate-ine. Mundu akoera indo ciake ho na ungikorwo utakiri mundu wiiguite destiny ciaku no igicenjio. Bwana Yesu asifiwe. Muthenya wa muthi ndirenda turore what happens behind the scenes. Ni maundu mariku mahanikaga thutha wa hema. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Hingo yothe maundu makionekana maitho ni gukoragwo na wira mwingi muno urutikite utaroneka. Mwathani agocwo. Tariu we ni umire mucie ni woka kanitha na waikarira giti no akora ni gibangirwo hari okinyite ni guthambirio. There is somebody who have done that behind the scenes. Bwana Yesu asifiwe. TV ni hindi ria uracũthĩrĩria ukona taarifa igithomwo. Bwana Yesu asifiwe. Ni hapenete guthi Noro TV na Kameme TV. Na andu aria makoragwo maikaire toguo muikarite makoragwo mari andu aingi muno makungetheire na cameras. So these are the people who work behind the scenes nigetha maundu moneke magithiirira wega. Bwana Yesu asifiwe. Na ithuta Mukristo, we need to be people who have the wisdom of working behind the scenes. Muthuri augire ukiona vielea jua vimeudwa. Ati ungiona maundu mathakarite ni kuri wira mwingi muno urutikite na kuu thutha-ini. Bwana Yesu asifiwe. Na ithuĩ nĩ twarutirwo wĩra nĩ Kristo nigetha ithuĩ turugame na tuoneke. Maandĩko maugaga nĩ ahurire kĩrumi kĩrĩa gĩothe twarumĩtwo mũtharaba-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Agĩkua kĩrumi gĩothe nigetha we na niĩ tuoneke. Nigetha we na niĩ tuoherwo mehia maitũ. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo tukiaria what happens behind the scenes. Nĩ kũrĩ wĩra ũrutĩkaga no ngigia na thiri no ya kurutagira maundu hitho-ini ni kuri bara itagagutoria. Bwana Yesu asifiwe. When you have a great destiny ni kuri mirothi umagira gatagati-ini gaku nigetha igirie wira uria Ngai arenda gukurutira uke ukihanika. Mwathani agocwo. And one of the things Satan arehaga areha kindu gitagwo delay kudirei irathimo ciaku igukinyire na ihenya. Mwathani agocwo.
Ngai nĩ akoragwo na mũbango mwega igũrũ rĩaku na shaitani nĩoĩ ndangĩhota kũgirĩrĩria kĩrĩa Ngai akũigĩire. Ũguo akarehe kĩndũ gĩtagwo delay. So we are dealing with what happens behind the scenes. Hingo yothe ũkĩona ũndũ ũkĩrũgama nĩ kũrĩ wĩra mũingĩ ũkoragwo ũrutĩkĩte. Tũthiĩ thĩinĩ wa Ecclesiastes kana Koherethu nĩ 9:11. Koherethu 9:11. Koherethu nĩ 9:11. Ningĩ thĩ kwaraga riũa ngĩcoka ngĩona atĩ andũ arĩa mahotanaga hĩtahĩtano-inĩ ti arĩa marĩ na ihenya, ona arĩa mahotanaga mbara-inĩ ti arĩa marĩ na hinya, ona arĩa monaga irio ti arĩa ogĩ, ona kana ũtonga ũgatuĩka wa andũ arĩa mamenyete wega maũndũ, ona kana gĩtĩĩo gĩgatuĩka kĩa arĩa ogĩ, no nĩ gĩkuũ na mũtino ikinyagĩrĩra andũ othe. Gĩthũngũ yugaga time and chance happens to them all. Bwana Yesu asifiwe. Hingo yothe maũndũ maya magĩũka gwĩkĩka maitho-inĩ ma andũ, mũndũ nĩ akoragwo akĩrora maũndũ kana ũga predict ũndũ mũna no ũhanĩke tondũ ng'anie na kĩna tondũ niĩ ndĩ na hinya mũna na mũna ũndũ mũna no ũhanĩke. No twerwo atĩrĩrĩ atĩ the fastest runner does not always win the race. Mwathani agocwo atĩ ũrĩa mũteng'eri mũno tiwe ũhotanaga ihenya hingo yothe. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũrutagĩra andũ wĩra hitho-inĩ na agatũma maũndũ maku marũgame ona ũkĩonekaga ta ũtangĩhota. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ wĩra mũnene ũrutĩkaga Ngai agakũrũgamia o maitho ma andũ makiugaga maũndũ maya no mage gũkũhanĩkĩra, Ngai agatũma ũrũgame. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩhokaga Ngai, Danieli 11:32 kauga atĩrĩrĩ, those who trust upon the Lord they shall do exploits. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ arĩa mehokaga kana arĩa mena confidence na Ngai, Ngai nĩ atũmaga meke maũndũ manene. Mwathani agocwo. Arĩa mehokaga Ngai, arĩa merĩgagĩrĩra Ngai, ũguo kwĩrĩgĩrĩra Ngai nĩ gũtũmaga ũgĩe na kĩndũ twĩtaga speed anointing ya ũndũ waku gũkinyĩra na ihenya tondũ nĩ wĩhokete Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo arĩa mehokaga Ngai nĩ mekaga maũndũ marĩ na hinya. Those who trust upon the Lord they shall be strong and do exploits. Ngai nĩwe wĩkĩraga hinya kũrĩa gũtarĩ na hinya. Ngai nĩwe wĩkĩraga mwĩhoko kĩrĩa gĩtarĩ na mwĩhoko. Ndĩrenda kuga atĩa mũndũ wa Ngai, we are coming to the end of year 2020. Bwana Yesu asifiwe. Na maitho maku no ũrore wone rĩngĩ kũrĩ maũndũ matanathiĩ wega, and maybe the resolutions kana maũndũ marĩa warũgamirie kĩambĩrĩria kĩa mwaka rĩngĩ mana matihanĩkĩte kana ona mana ndĩrona ta makahanĩka. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, arĩa merĩgagĩrĩra Ngai, Ngai nĩ amerũgagĩria hinya. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrathiĩ kwerũhĩrio hinya tũkĩrũga mwaka wa 2021. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrathiĩ kũriũkĩrio maũndũ, nĩ kũrĩ mũndũ ũrariũkĩrio biacara yake na ciĩrĩgĩrĩro ciake iria igire harĩ Mwathani, nĩ kũrĩ maũndũ marathiĩ kũriũkio. Bwana Yesu asifiwe. So point number 1, what happens behind the scenes? You should continually seek connection with God. Bwana Yesu asifiwe. Nĩgetha maũndũ maku manjie kwagĩrĩra. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, James 1:17. Dauga point ya mbere, you should continually seek firm connection. Kana nĩ ũrabatara kwĩnyitithania wega na Ngai. Jakubu wa mbere 17. Maandĩko makauga atĩa? Jakubu wa mbere 17. Jakubu 1:17. Jakubu 1. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, ũheani o wothe wa maũndũ mega, ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna, nĩ ciumaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ Ithe witũ, mwene motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Ũheani wothe wa maũndũ mega. I've said we seek connection with God. Tondũ Ngai nĩwe ũheanaga maũndũ marĩa mothe mega, marĩa matwagĩrĩire. Na maandĩko mauga ndarĩ kĩruru gĩa kũgariũka, gĩa kũgarũrũka. Ũheani wothe wa maũndũ mega, ona kĩheo gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna, nĩ ciumaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte
kuri Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ngai no heanaga maundu maria mothe mega. And therefore our connection with God, it should be very firm. Ithuĩ kwĩ connect na Ngai witũ tũrabatara ngwatanĩro yaku na Ngai. As we come to the end of this year, reke ngwatanĩro yaku na Ngai ĩkorwo ĩ njega. Tondũ maandĩko mauga ũheani wothe wa maũndũ mega, maũndũ marĩa ngoro yaku ĩngĩrirĩria na maũndũ marĩa ngoro yaku ĩngĩkorwo ĩcũthĩrĩirie, ũheani wothe wa maũndũ mega umaga kũrĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũrĩa wothe wĩkaga kugacira na kwagĩrĩra kwaguo, it depends with your connection with God. Bwana Yesu asifiwe. Biashara ĩrĩa ũrutaga, ũhoro wa gũtherema na kwagĩrĩra kwayo, it depends with your connection with God. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ waku wothe kwagĩrĩra na kũrũgama wega, it depends with your connection with God. Bwana Yesu asifiwe. Na ũguo tũrĩ kũmenya thiri ĩyo, nĩ kũrĩ maũndũ marĩkĩkaga andũ moragie kana no ng'ania wĩkĩte maũndũ marĩa. Nĩkĩ? Nĩ tondũ connection yaku na Ngai yakorwo ĩrĩ njega, maũndũ maku no makwagĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe. So number one, it is connecting, seeking your connection with God. Number two, having confidence in God. Daniel 11. Daniel 11 tuthome 32. Daniel 11:32. Having confidence with God. Kana gukorwo na umiriru ati Ngai ni agwika undu. Maandiko makauga nao andu aria mendaga guthukia kirikaniro kiu githeru ri nio agathahia makiria amaguciriria na ndeto cia wara. Part B kauga no riri andu aria magakorwo moyaine na Ngai wao nio makagia na hinya makiria na mekage maundu ma ucamba. Aria magakorwo moyaine na Ngai wao nio makagia na hinya makiria na mekage maundu ma ucamba. Having confidence in God. Aria magakorwo moyaine na Ngai wao wega. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũrĩa wothe ũrenda gwĩka, it is only nikorwo uri na ũmĩrĩru, nikorwo wĩna confidence ati Ngai ni arathi gwĩka ũndũ mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na no nyende ũrore Shadraka na Meshaki na Abednego nĩ marĩ na confidence na Ngai wao ati ona maingĩra mwaki-inĩ Ngai ni akũmahonokia. And these people did not fear. Bwana Yesu asifiwe. Matiagĩire na ũhoro wa kũgĩa guoya tondũ nĩ moyaine na Ngai wao wega. Nĩ moyaine na Ngai wao wega. Whenever we have a challenge in our life, ũngĩkorwo woyaine na Ngai waku wega, your trust kana ũmĩrĩru waku harĩ Ngai atĩ Ngai nĩ agũkũhotanĩra nĩ ũkoragwo ũrĩ mũingĩ. Mwathani agocwo. Na ũguo hatirĩ ũndũ ũrĩgũcokia na thutha kana ũgwĩkĩre guoya ũremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Why? Because you know, you trust and you have confidence with your God. Mwathani agocwo. Danieli agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nĩ oĩ wega niĩ nĩ njoyaine na Ngai wakwa wega. Karũgendo karĩa tũtwaranĩte na Ngai wakwa wega nĩ ndĩmũmenyete wega na ngamũtaũkwo wega atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mũnini mũno harĩ Ngai nĩ akũhotanĩra. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, ihinda rĩrĩ aona tũkĩrũga mwaka, we ũyaine na Ngai waku wega, that you know that year 2021 it will work well for you. Bwana Yesu asifiwe. We ũyaine na Ngai waku wega, ni ũyũ na makũmbĩ ma mũtũrĩre moka, maũndũ ma gũkuoyohia moka thĩinĩ wa mũtũrĩre. You know well that you shall emerge as a conqueror. You shall emerge as a winner. Gũtirĩ ũndũ ũgũgũcokia na thutha, because you know those people who trust upon God, they shall do exploits. Mwathani agocwo. Nĩ marĩkaga maũndũ ma hinya. Point number 3, waiting patiently for the Lord. Waiting patiently for the Lord. Nĩ harĩ ũhoro wa gweterera o ũkirĩrĩirie. Bwana Yesu asifiwe. Tuthome thĩinĩ wa Psalms 40, Psalms 41 and 2. Psalms 41 and 2. Nĩ harĩ gũkirĩrĩria. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ harĩ gũkirĩrĩria. Nĩ harĩ gũkirĩrĩria. Maandiko inasema weterera ndetereire Jehova o kirĩrĩirie. Nake agĩkĩhũgũrĩra agĩkĩnjerekera agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũro o thĩinĩ wa itombo ya kũu mũtoro-inĩ. Agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ.
mikinyire yakwa agikimirumia thirie kauga agigikira kanua gakwa rwimbo rweru orwa ugoci ngocage Ngai witu naruo andu aingi marionaga uguo na magetigira magwete kwihoka Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Undu ungi uhapenaga behind the scenes nigetha wone mundu ni image as a winner, as a conqueror. It is waiting patiently for the Lord. Gweterera maandiko makauga gweterera ndetereire Jehova ogirireirie nake agikihugurira akinjerekera agitikira kuigua kiriro giakwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni hari gweterera Ngai na ni gweterera o ukirireirie. Bwana Yesu asifiwe. Ukimenyaga ati Ngai no akanduta motoro-ini uyu, no akanduta thina-ini uyu, no akanduta maundu-ini maya maria ndiragerera. Ni hari mundu wa Ngai gweterera o ukirireirie. Giki ni one of the parameters iria Ngai akoragwo agithima andu aria mamwendete na makamwihoka gweterera. Waiting patiently for the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukoretwo kihoya ihinda inene but etina mbere na gweterera. There is something Ngai agukagwika thiini wa muturire waku. Mwathani agocwo. Ngai nigetha ekire mundu rwimbo rwa ugoci rwa kuina Ngai we ni unjikiire. Ngai we ni unjikiire. Ni hakoragwo no horo wa gweterera. Ni hakoragwo no horo wa gukiririria. Uguo ni kuga atiriri mundu ndakiragiriria mawega. Ukiragiriria maruo, ukiragiriria kurumwo, ukiragiriria kunyaririka, ukiragiriria maundu maingi tondu wene wihokete Ngai na at the end of the day the Lord will come to reward you. Bwana Yesu asifiwe. Ngai no ariuka gukuriha tondu niwe urihanaga ihinda riake riakinya. Bwana Yesu asifiwe. 2 Samuel maandiko makauga in the book of 2 Samuel 22 githoma thiini wa 25 Daudi thutha wa Daudi kurikiriria kuhotana marimu maria mothe thutha wa Goliath ni kwari na marimu mangi no githoma 2 Samuel 21 igithi kurikiriria haria maandiko maugaga ati hindi imwe Daudi agikuruka bara na thie bara kurwa ni tondu ihinda riake ari mukuru agikiurwo ni hinya. Maandiko makauga Ishibenovu uria wari wa family ya Rafa kiari kirimu kiari kinene muno gikiona kanya ga kuraga Daudi. Bwana Yesu asifiwe. No maandiko makauga Abishai agioka kihonokia Daudi akiuraga kirimu kiria. Thutha wa kuraga kirimu kimwe the rest will still come. Bwana Yesu asifiwe. Thutha wa Ngai gukuhotanira bara imwe after you graduate and you go to the next level ni arehaga marimu mangi. Na maandiko makauga Daudi marimu maria mothe matigarite ginya ni hari irimu riria riari na ciara ithathatu cia maguru na cia moko in total ciari 24. Na maandiko makauga hindi iria Daudi ahuranire na marimu maya mothe magithira 2 Samuel 22 akiina rwimbo. Bwana Yesu asifiwe. Akiinira Ngai thaburi. Uguo mundu wa Ngai ni hari na gweterera na ni hari na gweterera ukirireirie maruo na mathina mari ugukorwo ukigerera. It is a parameter Ngai akoragwo akirora nigetha ku graduate agutware the next level. Bwana Yesu asifiwe. Jugire atiriri ukiona vielea jua vimeudwa. Wona mundu arathimwo ni kuri maruo, ni kuri mathina, ni kuri huokanio iria mundu ciagereire Ngai akamutua mwana wake. Revelation 21 and verse 7 maandiko makauga ati watorania maya mothe gatwika Ngai waku nawe ugatwika mwana wakwa. Ni hari thogora wa Ngai kurugama akauga ndi Ngai waku na ni hari thogora wa Ngai gugwita mwana wake. Bwana Yesu asifiwe. For you to qualify to be called a son of God, mundu akoragwo agereire kihuukanio no akoragwo agereire maundu maritu. Remember ni hari handu twathomire 1 Corinthians 10:13 ati ona magerio maria mothe ungicemania namo Ngai ni akoragwo amathimite na akona ni ugutoria na Ngai agacoka agaguturira njira ya ihonokero. Bwana Yesu asifiwe. Ugugia na hinya mundu wa Ngai ndukae gukua ngoro na ndukae gutiganiria. What happened behind the scenes? Number 4, decisions that you make. Deuteronomy 30 and verses 19. Matua maria mundu atuaga. Deuteronomy 30
and verses 19. Gucokerithia Maathani 3:19 ni ndeta iguru na thi gutwike aira hari inyue umuthi ati ni ndaiga o mbere yaku uhoro wa gutura muoyo na uhoro wa giku na wa kirathimo ona wa kirumi tondu ucio thura muoyo nigetha uture muoyo we mwene ona njiarwa ciaku. Bwana Yesu asifiwe. Matua namo maria tutuaga ni madeterminaga whether you shall emerge as a winner kana mundu hotetwo bara-ini. Mwathani agocwo. Na niho harerwo ati ni ndaiga mbere yaku uhoro wa giku na uhoro wa gutura muoyo. Na mandiko makauga thura uhoro wa gutura muoyo nigetha we na njiarwa ciaku mugatura. Bwana Yesu asifiwe. Decisions iria ura make muthenya wa umuthi, it determines your future and the future of your kids. Bwana Yesu asifiwe. The decision that you make today determines kana itua riria uratua muthenya wa umuthi rituagira ciana ciaku uhoro wa gutura kwa generation yaku kana uhoro wa kuhuka kwa generation yaku. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Eke tuthome hau tondu ni wega tuhathome. Na nire itua riria mundu gwitwo Ibrahimu atuire thiini wa Deuteronomy kiambiriria Genesis 22 and verse 17 ati kurathima no muhaka ngurathime na nguthegeie no muhaka nguthegeerie mbeu ingihota njata cia iguru ona ta muthanga uria uri ngururu-ini cia iria riria inene nayo mbeu yaku nikerigagiria na ihingo na kihingo gia thu ciayo. Bwana Yesu asifiwe. Ucio ni Ibrahimu werirwo ati mbeu yake nikerigagiriria na ihingo cia thu ciayo. Meaning itua riria watu aria gutungata Ngai towe tu kwamukira kirathimo kiu ona ihinda riaku ria kuma thino ria kinya njiarwa ciaku ni ikarugama ni tondu wa itua watuire ta muthenya wa umuthi. Bwana Yesu asifiwe. Ikana murona tari itheru muthenya wa thiguku goka kanitha wihurire ruhi ni wewe ungikarire mucii na uge ndiguthie kanitha reke njikare mucii ona mutungatiri arakimenya turi situation ine ya kana turi ihinda ria thiguku. But the decision that you are making today, it will determine the future of your kids. That tells us you are starting today. We gukorwo kanitha na muthikiririe wega. We gukorwo kioneka nyumba-ini ya Ngai muthenya wa umuthi. Riria kuri andu mohetwo ni raha cia thi na matingihota guka kanitha-ini. He mundu warutire thogora. Might be it is your parents or your grandfather or your grandmother. That is why today you are studying. Mwathani agocwo. He mundu warutire thogora wa gwetha Ngai. Agiuka na igongona tahana rigitikirika ni Ngai. Ngai nake akimurathimira njiarwa ciake. Na we uri umwe wa kurathimirwo ruciaro. Uguo hindi iria wona wi muhonoku, ugatinda muthenya wi muhonoku, ugatinda utuku wi muhonoku, ni kuri thogora warihirwo ni mundu handu nigetha ukarugama. Mundu wa Ngai nawe ri hathogora. The greatest igai riria rinene ungitigara ciana ciaku kando na indo iria ngimatigira no igai ria we gwetha Ngai. Ngai agutwe muthingu ciana ciaku ikarathimirwo gukugerera we nirio igai riria ria bata. Uguo hindi iria turatungata Ngai hindi iria mundu amenya thiri ino utungataga Ngai riria kuri kwega na riria gutari kwega. Utungataga Ngai riria uraigua we na ruo mwiri ona riria ukenete ona hindi iria uraigua we murwaru ukauga no nguthie kanitha-ini tondu undu uyu ndireka ciana ciakwa they will be the partakers of whatever I am doing. Uguo no guo Rebeka erirwo ni andu ao hindi iria agerirwo twarirwo Isaka erirwo atiriri Ngai agokurathima nacio ciana ciaku ikerigagiriria ihingo cia thu ciao. Genesis 24 and verse 60. Uguo niguo mandiko marauga kiambiriria 24 and verse 60. Erirwo nacio ciana ciaku ni ikerigagiriria ihingo cia thu ciao. Bwana Yesu asifiwe. Kwirigiriria kihingo gia thu ni kuga ati mwana ucio ndakahotwo ni thu. He or she shall be an overcomer. Bwana Yesu asifiwe. Ni arituikaga an overcomer. He shall overcome all the storms. And your point ya mwisho, overcoming storms. They know John
16:33. Johana 16:33. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko makauga atiriri, higo neguka ona riu ne nginyu mukunyaga na muinuke mundu gwake mundige ndiri 33. Ndamwira maundu macio nigetha thiini wakwa mugie na thayo. Guku thi ni murionaga thina, na no kiumiririei, ni ndoretie maundu ma guku thi. Ucio ni Jesu wera arutwo ake. Guku thi ni murionaga ki mathina. Uguo ndukoragwo gwite hindi ro ragerera gistorm. Jesu ni augire ni murionaga thina, ni murigeraga ruo, ni murigeraga makumbi. No akimera atiriri, ni ndoretie mau mothe. So even you are a partaker ya gutoria. Bwana Yesu asifiwe. Whatever the situation you might be going through, kiundu kiria kiritu ngikorwo kigerera, Jesu ni onire thina na akiuga ona inyu ni murionaga thina, no tondu ni ndoretie ri, ona inyue ni muritoragia. Bwana Yesu asifiwe. So we should be focusing on becoming overcomers. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kia mwisho nigetha tuingire mahoya-ini ni kuguririo 21 and verses 7. Uria utoranitie niwe ukagaya maundu macio, na nie ngatuika ngai wake, nake atuike muru wakwa. Uria utoranitie niwe ukagaya maundu macio, na nie ngatuika ngai wake, nake atuike muru wakwa. Bwana Yesu asifiwe. So uhoro wa overcome, we are more than conquerors. Tore makiria ya toria toria maandiko maugite thiini wa Romans 8. Tore makiria ya toria. Whatever the situation you might be going through right now, don't give up. God, Jehovah Jesu ni atoririe onawe wi wa gutoria. Bwana Yesu asifiwe. Maundu no maingi tukugerera maundu no maingi tukugerera mangitucokia na thutha, no tondu Jesu ni atoranitie, even as we shall be more than conquerors. These are the things maundu maya ungika, they are the things that happens behind the scenes. Na wona mundu arugamite, wona mundu atoretie, ni hari karugano. Bwana Yesu asifiwe. Na karugano gaka ni gutorania toranitie maundu maria mahanikaga thutha wa hema, mundu ucio akarugama. Bwana Yesu asifiwe. Uguo na ithu tukaingira mwaka wa 2021, reke tukorwo people who are working behind the scenes and people who have confidence with the Lord, so that we emerge as conquerors, we emerge as victors. Tuweze kusimama kwa miguu yetu ninapoalika praise and worship wakaweze kutuongoza kwa worship songs. Na wakati utuombe ya kwamba Ngai atunyitirire na atuhe thiri ya kuruta wira thutha wa hema, ni tondu wa maundu maria membere itu, so that we can emerge as conquerors, so that we can emerge as winners.